Mwathani agocwo. Praise God. Kwa marĩtwa njĩtagwo Ivy wa Wanjũgũ na ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ na gĩtĩo kĩnene Martin. Ngwenda kuga nĩ thengiũ mũno nĩ gũkorwo ũgĩta kambuni ĩno itũ na nĩ tũkenete mũno nĩ gũkorwo tũkĩrutithania wĩra nawe. I must say, Martin, God bless you. Madam Betty, it's a pleasure to know you na ũgĩtũcerere harĩa kambuni ĩno itũ kana atĩa? Yes. Thank you so much. Yes, ithuĩ nĩ kambuni ĩrĩa tũkoragwo tũgĩtwara andũ mabũrũri ma na nja na nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra na mũndũ ũgwĩtwo Martin na ũmwe wanyu ũgwĩtwo Lois. Lois ndiũ harĩa arĩ agĩrĩire gũkorwo haha na ithuĩ na Martin ndahoya Ngai ũmũthĩ atĩ ũguo twakinyithia makinya maitũ haha Ngai arorathima kĩhiko gĩkĩ kĩanyu na Ngai aromũtheremia na Ngai arorehe karĩa kanini kau nako no nginya kana atĩa. Bwana wabariki. Martin, kĩrĩko gĩakwa rora Mpesa yaku nĩ ndeka ũrĩa tũiguanĩire. Thank you so much. God bless you. Tũmahũrĩre rũhĩ wega mũtungatĩri Chege wa Wiri. Yes. Na no tũthiĩte wega rĩu a mũico biũ metagwo Great Mwanzo. Great Mwanzo nĩ partners a igongona rĩrĩ, nao nĩ mararũgamĩrĩire mũno. Great Mwanzo, Esther, you the one. Hai, ndagĩka o ĩmwe tu nũraria nũrageithania. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Muthoni, ndĩ mũhonoku na ngenda Ngai tondũ wa kũnjĩka wega. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa Martin na Beatrice na njokerie atungatĩri othe ngatho tondũ wa gũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ na gũkorwo hamwe na inyuĩ. Twĩtaga Great Mwanzo, tũrĩhagia manyũmba na ũngĩkorwo wĩ hau na rĩngĩ wĩna nyũmba na nĩ ĩragũthumbũra, tenant nĩ marakũgia, no ũtũhe nĩgetha tũkũrĩhagĩrie na Ngai nĩ egũkũrathima. Ndikwenda kwaria ihinda inene, Jesu aromũrathime. Ũngĩenda kũmenya makĩria tũhũrĩre namba ya thimũ 0790 777 000, 0790 777 000. Harĩa ũngĩcoka harĩa thutha twĩ hau ũngĩenda gũtũmenya makĩria. Ngai amũrathime. Amina, thank you so much, Great Triple Mwanzo. zero. Reke tũmahũrĩre rũhĩ rwega mũno makĩria. Oh yes. Thank you so much. Na rĩu Peter Wagatanga tũrorete kũigua kiugo kĩa Ngai. Na nĩho twetereire ithuothe. No nĩ atĩ our former president Mr. Uhuru Muigai Kenyatta nĩ egũtũmanĩte Yes. na nĩ tũrĩ na PA wake gũkũ. PA wa Uhuru. Na no nginya tũmũhe ndagĩka ĩmwe. Gũtĩo nĩ gwaku, ihinda nĩrĩo rĩrĩ, PA wa Uhuru. Rĩrĩ, ihinda nĩrĩo rĩrĩ, PA Ihinda wa Uhuru. nĩrĩo rĩrĩ, na nĩ twakena. Na nĩ twakena, tũrĩ andũ akenu mũno. Na ũthiĩ wĩre mũtongoria tũrĩ akenu. Ĩĩ. Na o ũrĩa akauga noguo tũgeka. O ũrĩa akauga noguo tũgeka, tũmwetereire mũno. O ũrĩa akauga noguo tũgeka. Geithia mũriũ. O ũrĩa akauga noguo. Ĩĩ, kwa Ngai kwendaga ũguo. Ĩĩ, ĩĩ, ũkawĩnyihĩtie o ta Uhuru ũguo, ũkaũkĩte ũguo. Oya na left. Asante, asante. God is good All the time. And all the time. God is good. Bwana asifiwe. Thank you mũno. Njĩtagwo Kamau wa Mĩguĩ na niĩ ndĩ messenger wa the former president Uhuru wa Kenyatta. Nĩ akĩnjĩrire on behalf yake njũke ndĩmũrũgamĩrĩre. Na thank you mũno Bishop JJ. Ũyũ nĩ wandutire siasa kũrĩa Gatũndũ rĩrĩa twekagĩra mũgathe e mũmbunge. Akĩnjĩra njũke ndĩkĩmũrũgamĩrĩre na njĩra Martin wa Janet nĩ mũrata wake mũno na nĩ ũroe kĩgoco gĩaku na agakena. Anjĩra ngwĩre congratulations na mwĩ hamwe mũno nake na nĩ akenete mũno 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 na njĩra Ngai arathime kĩhiko kĩanyu na mũthi na mbere na gũtherema na mũthi na mbere na kũgĩa indo. Yes. Na mũthi na mbere na kũgoca Ngai tondũ Ngai nĩwe ũmũkinyĩtie hau. Koguo all the best and God bless you. Na ndĩna mbũri ciake haha. Mbũri ciendaga mbũri kaneno cia mũthamaki ciendaga kũrorwo. Ũrĩa wega. Eh, wow. Martin, tondũ wa wĩhokeku wakwa. We, We, Betty, we. Wewe, toka hapo. Icio itiateagwo hau kwĩna mũrimũ wa COVID. Na no igua mũthikabu nake nĩ akĩrathire akiuga mũgĩethe kana wakĩhota gwĩkĩra mũrimũ wa COVID au maũndũ mathũke ciana cia Ngai. Na rĩu na gĩtĩo gĩkĩ mũtungatĩri Chege wa Wiri. Yes. Tondũ nĩ tweta my investors na nĩ tweta atungatĩri na nĩ arata a Martin. Yes. Martin nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Aini arĩa othe mwĩ gũkũ rũgamai na igũrũ. Aini othe arĩa me gũkũ rũgamai na igũrũ. Aini arĩa othe me gũkũ, waimbaji wote walioko hapa. Arabu mũraya kararũgamĩrĩra handũ hothe. Tutitĩte makanika. Aini othe arĩa me gũkũ, hũrĩrai aini acio othe rũhĩ rwega. Na kwa niaba ya aini ngwenda turehe one and only Mr. Muigai wa Njoroge. Kurai Muigai wa Njoroge. Thank you, our chairman na date 26 tugakorwo hau Ndeia mweri 26 yeni akĩrĩguo ithuothe twĩ kũrĩa Ndeia nĩ tondũ wa kũrũgamĩrĩra wĩra ũcio ũngĩ. Tũrenda andũ othe mece tũmaikare thĩ nĩgetha twarĩrie kiugo kĩa Ngai. Nĩguo nĩguo no kwĩ mũthuri wa bata mũno gũkũ mũndũ gwĩtwo Peter. Mũthuri wa bata Muthuri ũyũ nĩwe ũratũmirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martin Janet Ĩĩ nĩguo nĩgetha atigĩrĩre nĩenjera maũndũ kamwe twĩrĩ tũtatũ tũna. Gwĩtagwo gũikia kamũtĩ. Ĩĩ. Akĩrĩ guo. Na aragĩũka na arakĩenjera maũndũ mothe. Ĩĩ toguo. Na aramenya tũkwambia ha, tũgũkinya ha, Ĩĩ nĩguo. na tũkũgera ha. Kwa Ngai kwendaga ũguo. Na nĩarutĩte wĩra mwega nginya ndagĩka-inĩ ĩno. Mwĩte. Tũtanarĩrio kiugo kĩa Ngai ngwenda twĩte guka witũ Wainoro. Wainoro. Wapi makofi ya guka wetu Wainoro wewe. Ĩĩ nĩgetha tũmũkenerere tu tondũ nĩarutĩte wĩra mwega. Atumia maheagwo gĩtĩo. Thank you muno. Mwathani arogocwo. Ngai akumio. Marĩtwa makwa njĩtagwo Moses wa Werũ na ndĩ mũhonoku tondũ nĩ njenda Jesu. Ti kũnenehia ũira mũno, he rĩtwa rĩngĩ njĩtagwo guka wa Inoro. Ndĩrenda kuga ũthoni ũyũ itekũgana rũgano rũnene kuma kĩambĩrĩria ndindĩkanĩte nakuo kĩrĩa kĩbatiĩ kĩrĩa gĩtabatiĩ kĩrĩa kĩngĩamũkĩrwo kĩrĩa gĩtangĩamũkĩrwo na nginya tũgatigĩrĩra ũthoni nĩ waikara ũũ. Nĩ ũndũ ũcio ndambanĩrĩirie naguo tene mũno. Njoke njuge atĩrĩrĩ, tiga kwenda gũikara na mwana wene, thiĩ ũgacokie ngatho. Kũracia nĩ gũcokia ngatho. Ndoiga ũguo tondũ aingĩ gũkũ nĩ aici a ngurumo ciene. Nĩguo nĩguo, tiga kwenda gũtuĩka ũmwe mũici wa ngurumo yene, thiĩ ũcokerie aciari ngatho. Mũirĩtu ũcio arathimwo, ũrathimagĩrwo hau, nake Ngai agatuĩka mũira wa ndeto icio. Thank you so much. Na ndĩ o mũini nĩ nyinaga, nĩ nyinaga ndĩ mũrata mwega. Nyende ngana naruo. Asante, tuhurire iguka witũ wa Inoro rũhĩ rwega. Thank you, thank you, thank you so much. Na nĩtũthiĩte wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Peter. Na ngeithi cia Suluhu Lands Limited. Oh yes. Ĩrũgamagĩrwo nĩ Shirũ Bonyeza. Ĩĩ. Angelo mwene wauma haha. Nĩguo nĩguo. Nĩ Ngai mwega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mwathani. Rĩu hatarĩ gũte mahinda mangĩ. Nĩguo Na twĩte Reverend Sir James. The Kwĩyũmia Persistence. Ĩĩ. And the CEO, the Dryers. The Dryer of Kwĩyũmia. Andũ arĩa meyũmagia metagwo Dryers. The Dryers. Reverend Sir James, Karibu sana. Thank you so much.